Kwĩragwo thikũ cia mũici nĩ 40 na 40 cia atatũ ironeka gũkinya thutha wao kũmenyeka waro ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra magĩtua endia mĩgũnda na gũtunya andũ mbeca. Ekwĩrwo atatũ arĩa nĩ Priscilla Njeri, Peter Karanja na Emma Wacera makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Makandara mbere ya mũcirithania Kero Kithinji magĩkwĩrwo kũhũthĩra wara na njĩra ya gwĩtua endia a mũgũnda na gũtunya mũtumia ũmwe ũrakũrĩkana ta Nancy Njeri ciringi mirioni 7.6. Kũratuĩka mweri-inĩ wa kerĩ na mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ aya atatũ mamũkĩrire mbeca ici kuma kũrĩ Njeri makiuga nĩ makũmwenderia mũgũnda mwena wa Ruiru makĩmenyaga wega marĩ maheni. Utaona kwamba ni mashamba ambayo haikukuwa place moja, ilikuwa mahali tofauti tofauti. Yes, na watu ambayo wanahusika ni watu tofauti, sio mtu mmoja peke yake. Kũringana na maabitha a borithi ũyũ ũkoretwo arĩ mũtugo wa atũria nĩme gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na mwena wa Kiambu arĩa makoretwo makĩhũthĩra wara ta ũyũ na gũkungia andũ mbeca. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makanĩte thitango ĩno na mararekererio na mũigana wa ciringi 500,000 mbeca baribari o mũndũ. Cira ũyũ ũkagwĩtwo Jumatatũ ya kiumia twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Mwangi.